Ũngĩhota gũtaũra ituramĩro nĩ kuga atĩa? Ituramĩro. Itũra rĩraturama. Yo traumatize. Gũturama. Rĩraturama. Yeah. Kũringana na ũrĩa njũĩ gũturama nĩ gũikara mateng'ũ. Ne. Ũguo rĩu nĩ taguo ũrenda Rĩu mũgĩkũyũ gũtarĩria. nake ndĩmũhe maũndũ mangĩ atangĩhota gwĩka atĩa? Gũtarĩria One. na kinyi. He handũ hetagwo ituramĩro o hau mũrĩmo ũrĩa, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, harĩa hetagwo ituramĩro rĩ, nĩ hahĩngĩcaga andũ mũno kĩrĩa gĩatũmire hetwo atĩa ituramĩro, na kĩrĩa gĩatũmire hetwo rĩ, nĩ tondũ na harĩa mbere rĩ, hiũ itanoka rĩ, agĩkũyũ nĩ moĩ gwĩtumĩra kĩ, nĩ moĩ gwĩtumĩra hiũ ciĩtagwo cia gĩkũyũ cia kũrĩma, na gaturia maru kĩrĩa gĩatũmire hetwo gaturia maru harĩa ithare, na ithare nĩrĩo rĩatũmaga geke atĩa, rĩakũrĩte ũguo rĩgacoka rĩkenamia rĩkeoya na igũrũ, rĩkeoya na igũrũ, rĩu rĩinamĩte rĩ, mũndũ hanene onaga tarĩ kĩ, tarĩ ndu mũndũ aturĩte, rĩu andũ maigaga twathiĩ harĩa gaturia maru, nĩkĩo gĩatũmire hetwo gaturia maru nĩ ũndũ wa ithare rĩu. Na Gĩkũyũ nĩ kĩarũaga mũno na Maathai, tondũ Maathai citiarĩ kũnene mũno nĩ gũtindĩkwo igĩtindĩkĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mbara yathiĩ ĩgacaca, nĩ matindĩkagĩrĩrio mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ Maathai, na makarehwo kuma kũrĩa. No makinya haha itũra rĩrĩ karũĩ kena haha kĩanda, nĩko getanĩtio na itũra rĩrĩ, getagwo Gaturia Maru. Mbara yacaca mũno na maga ũndũ ũngĩ nĩ maturagia maru makahoya. Na marĩkia kũhoya, mbara ĩgathira na makahotana. Rĩu tũgakĩrwo itũra rĩrĩ rĩetirwo Gaturia Maru nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ mataũragwo tondũ kwĩ rĩmwe ndonete mũndũ ũngĩ harĩa ũguo rĩtũ hetagwo atĩa, erwo hetagwo ituramĩro na nĩ kũra orire, makĩigua nĩ rĩtwa ĩni, makĩigua nĩ rĩtwa boni mũno tondũ matirĩ maigua rĩtwa ta rĩrĩkũ. Atumia moragia mũrĩmo ũrĩa nĩ ũrĩkũ, rĩrĩa merirwo ũguo na matiacokirie ũndũ ũngĩ tondũ manyitirwo gũta, no ma nĩ atĩ rĩtiarĩ na njĩra njũru. Nĩguo kũrĩa gũgĩtwo Kosovo, nĩ ũkũrĩtie kĩũria ta kĩu no ndũnahota gũcokia kĩũria. Niĩ ndĩrakũhe anja nyingĩ. Tondũ he hĩndĩ gwatũraga na mbara, nĩkĩo gwĩtagwo Koso. Kosovo nĩ kĩ? Kosovo, Kosovo rĩ, gũtirĩ bũrũri wĩtagwo Kosovo watũraga na mbara. So that is the story of. Yeah. Wow. Itũũra-inĩ rĩa Gaturia Maru wodi ya Kĩganjo Gatundu South gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kiambu nĩkuo tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa wodi ĩno ya Kĩganjo ĩrĩ na matũũra marĩ na marĩtwa matiganĩte marĩa magucĩrĩirie maitho maitũ kwenda kũmenya kĩhumo kĩa marĩtwa ma matũũra maya marĩa o mũikari wa itũũra rĩrĩ akoragwo ataũkĩtwo kũringana na ũrĩa akorire rĩgĩtwo na ũrĩa hihi akorirwo agĩtarĩrio nĩ arĩa makorire. O mũndũ o mũndũ agĩtũhe woni wake wa ũrĩa anataũkwo matũũra maya marĩa nĩ matũũra ta Gaturia Maru, Cura, Mũhũhũ, Kanyua Heho na matũũra mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra gũkũ nĩgetha gũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa tũmenye maumire kũ na matuirwo ũũ nũ. Tondũ yanjagio nĩ mwene kana nyene, twambĩte tũgakinya itũũra rĩa Gaturia Maru kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ mambe matũtarĩrie hihi rĩtwa Gaturia Maru rĩaumire kũ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie itũũra rĩrĩ gũkorwo rĩgĩtwo Gaturia Maru. Mwĩrĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gũkorwo ngĩcemania na ũmwe wa aikari a gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gaturia Maru, na ndirakĩmenya hihi we waigua rĩtwa Gaturia Maru nĩkĩ kĩroka thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciaku, tondũ niĩ kũringana na niĩ njũĩ gũturia maru nĩ gũturia maru ũrĩa tũturagia maru tũkĩhoya. And so ngwenda ngorwo ngĩaranĩria nake ambe andarĩrie marĩtwa make na anjĩre aumĩte kũ. Karibu sana. Karibu sana. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nahashon Karl Waithera. Na gũkũ nĩ gũciarwo na kũrerwo. Na ũndũire wakwa ũrĩ ha? Ũrĩ haha. Ũrĩ haha. Nahashon Karl Waithera. Yeah. Karl Waithera. Karl Waithera. Karl. Oh, Karl. Okay, na wewe wĩ mũikari wa gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gaturia Maru. Na kiugo Gaturia Maru rĩ, kĩaumire thutha wa kĩndũ gĩtagwo mũgumo na kĩndũ gĩtagwo itharĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ gwĩkũnjĩrĩra kwĩ mũgumo, ũguo gũtuĩka kĩ? Gaturia Maru. Itharĩ nĩ rĩtũ? Itharĩ nĩ mũtĩ wĩtagwo itharĩ. Na ũngĩenda bado no mũkũhũra mbica nĩngũmuonia harĩa. Yeah. Rĩu rĩkiunĩka rĩkiunĩka Nĩ gwĩkũnjĩrĩra ũguo he mũgumo. Yeah. Kumania na hau itũũra rĩrĩ rĩgĩtwo Ituria Maru. Gaturia Maru. Gaturia Maru. Niĩ njĩtagwo John Mburia. Na gwitũ nĩ harĩa Haward tu. Harĩa Haward tu. Na hetagwo Gaturia Maru naho. Na Gaturia Maru rĩ yumĩte na ha nyũmũ. Ĩgaikũrũka ũguo ĩgoka nginya mwena ũyũ wa kĩanda. Hau hothe hetagwo Gaturia Maru. Na Gaturia Maru kĩrĩa gĩatũmire ĩtwo Gaturia Maru harĩ ithare. Na ithare nĩrĩo rĩatũmaga geke atĩa? Rĩakũrĩte ũguo rĩgacoka rĩkenamia rĩkeoya na igũrũ, rĩkeoya na igũrũ. Rĩu rĩinamĩte rĩ mũndũ hanene onaga tarĩ kĩ? Tarĩ ndu mũndũ aturĩtie. Rĩu andũ maigaga twathiĩ harĩa Gaturia Maru. Nĩkĩo gĩatũmire hetwo Gaturia Maru. Nĩ ũndũ wa ithare rĩu. Ithare nĩ mũtĩ. Nĩ mũtĩ wamerete. Ũgacoka ũkagonyoka, ũgacoka ũkeoya. Ũkeoya na igũrũ. Ũcio nĩguo watũmire. Rĩu andũ mathiĩ ho magĩkora ithare rĩrĩ ũrĩa rĩkĩinamĩte rĩhana tarĩ mũndũ ũturĩtie. Nĩ mũtĩ waikarire mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu watũraga handũ harĩkũ? Nĩgetha hagetagwo ũguo. Nĩguo getũmaga hetwo Gaturia Maru. Twambata ũguo twaimĩra butĩti ũrĩa harĩa mũnanda-inĩ twainama ũguo twaimĩra Kanyua Heho. Twaikũrũka Kanyua Heho. Kanyua Heho yumĩte haha ũguo mũnanda-inĩ ĩgaikũrũka nginya ĩkarĩkia kabutĩti karĩkũ? Kau. Nako nĩ mũtitũ warĩ kuo, mũtitũ mũnene mũno. Warĩ mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũyũ. Nako karũgongo kau ge thĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ, wona rĩu rĩrĩa guoka marera rĩ, wona rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, nĩ wona kũgĩte heho na ũtukũ gũkorwo kũrĩ ona kwarire nĩ kũrĩ ona marera kũu. Kũu nĩkuo kwarigagia kũhehũka. Ũguo nginya thaa inya gwakorwo kũrĩ o he. Rĩu mũndũ agĩikũrũka ũguo aigaga ndathiĩ kũrĩa Kanyua He, nĩkĩo gĩatũmire gwĩtwo Kanyua Heho. Nĩ ũndũ wa marera mau. Rĩu mũtitũ ũcio rĩu hau gatagatĩ heho nĩho nĩ ta kuga heho nĩho yokaga kwĩyũmba. Rĩu kũu nĩkuo heho yarugagĩrĩra. Na nĩkuo yarigagĩrĩria. Rĩu kũu no ũngĩathire ũgũkora nĩ marera matheri na riũa rĩarire. Kũrĩ o kũrĩ o marera. Marera nĩ matũ. Ta manyamũ marĩa matigagwo metagwo ime. Ume. Nĩ ime. Kũrĩ o ime. Koguo nĩ ta kuga marĩtwa maya matũra maya matuĩtwo rĩ, matuĩtwo kũringana na ũrĩa maũndũ makoragwo mahana. Marĩtwa maya matuagwo kũringana na rĩrĩ na ũrĩa hetanĩtio. Ta rĩu ndakwĩra harĩa Hakahata rĩ, waringa ũguo rĩ, he handũ hetagwo Ituramĩro o hau mũrĩmo ũrĩa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, harĩa hetagwo Ituramĩro rĩ, nĩ hahĩngĩcaga andũ mũno kĩrĩa gĩatũmire hetwo atĩa? Ituramĩro. Na kĩrĩa gĩatũmire hetwo rĩ, nĩ tondũ na harĩa mbere rĩ, hiũ itanoka rĩ, Agĩkũyũ nĩ moĩ gwĩtumĩra kĩ? Nĩ moĩ gwĩtumĩra hiũ ciĩtagwo cia Gĩkũyũ cia kũrĩma. Rĩu hiũ icio rĩ, harĩa he mũndũ wekaga atĩa? Waturaga. O hau ũguo, o hau nĩkĩo hetirwo kĩ? Harĩa Roi, nĩkĩo hetirwo Ituramĩro. Tondũ andũ maigaga twathiĩ harĩa haturagĩrwo kĩ? Mĩro. Hagĩtwo Ituramĩro. Na mĩro yatumagĩrwo maita merĩ tu. O hau, haha ũguo na hau hau ũguo mũgũnda ũyũ mwena ũyũ rĩ, he mũndũ wetagwo Kamau Kanyi. Nake no atumũragĩra mĩro ha. Rĩu yatumagwo mĩena ĩrĩ haha. Na rĩu itũra rĩu rĩgĩtuo Ituramĩro. Rĩu rĩrĩ rĩa haha rĩ, rĩtiatuirwo ũguo tondũ rĩu nĩ rĩnyitanĩte na Gaturia Maru. Nĩkĩo rĩtirwo Gaturia Maru. Rĩu rĩetagwo ro Gaturia Maru rĩtiacenjirie. Koguo rĩrĩ itũra rĩrĩ andũ maturagĩra mĩro rĩu narĩo rĩatuirwo. Rĩu rĩatuirwo Ituramĩro. Ituramĩro tondũ nĩho mĩro yekaga atĩa? Yaturagĩrwo. Wow. Tũhiũ twa Gĩkũyũ. Na mĩro rĩ, nĩ tũhiũ twarĩmagwo na andũ a Gĩkũyũ, tũhiũ twa Gĩkũyũ. Twatumagwo na tĩri ũgacinwo wagĩragwo ikamba. Wacinwo wacinagwo na kĩbĩrĩrĩki. Ũkomithio. Narĩo itharĩ handũ harĩa rĩgũkũra rĩ, no nginya hakorwo he mũgumo. Tondũ mũgumo wakũrũka ũtikaga kĩ? Ithare. Nĩkĩo ũiguaga mũgumo waima hatigagwo ithare. Atĩrĩrĩ baba witũ, hena handũ itaranyita. Ũnjĩrire ithare nĩ mũtĩ. Nĩ mũtĩ, kĩmũtĩ kĩo gĩkũraga gĩkĩana ũguo. Na kĩnyamũ kĩu rĩ, gĩkũraga hakuhĩ na mũgumo. Nĩwona? Rĩu mũgumo ũcio mũgumo wa munywo no nginya hakorwo kĩ? Ithare. Ithare no nginya rĩmere. Koguo nĩ ta kuga mũtĩ ũyũ wĩtagwo mũgumo rĩ, ũngĩmunywo rĩ hatigaraga kiu ithare. Ithare rĩgakũra hau. Cithiaga cia mũndũ. Handũ he ithare. Handũ he mũgumo hatigaraga ithare. Wow. Wow, nĩ ngatho. Ĩni. Ũngĩthiĩ na harĩa kĩanda rĩ, ũngĩthiĩ harĩa ha mbarĩ ya Wandutu, ũgĩthiĩ ha Kamau Wandutu, waima wa Gaturia Maru hau kĩanda ũkĩringa ũguo rĩ, he handũ harĩ mũgumo wakurukire 1977 mũgumo ũcio, na nĩ ngo yahũrire mũgumo ũcio ũgĩkũrũka ũgĩikio mũrĩmo ũrĩkũ. Mũgumo ũcio warĩkia gũkũrũka ona nginya ndagĩka ĩno ithare rĩrĩ o hau, rĩrĩ o hau. Ithare rĩu rĩtingĩkũrũka. Rĩu rĩu to mũndũ akĩmunyire, nao andũ matiendaga kũmunya tondũ nĩ mũtĩ wa Gĩkũyũ. Wow. Wow, nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnjũhĩgia. Na kũringana na he itũra wanjĩra rĩrĩa rĩa Ituramĩro, hihi ta rĩngĩ kũringana na mahinda ũrĩa marakorwo magĩthiĩ rĩ, na ona ciana iria irakorwo igĩciarwo matianoka magakorwo makĩaga kũnyita Ta rĩngĩ kĩrĩra kĩa itũra rĩu rĩambĩrĩirie ũguo kana hihi mũndũ akamenya kana aka understand na meciria make we mwene. Gũthiaga na rĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinyĩra, tondũ waigua wetwo ũguo aiganĩra githĩ ndwakĩiganĩra, no ngorwo nĩ ũkwenda gũkinyĩra mũndũ akinyagĩra ake akerwo kĩrĩa gĩatũma gwĩka ũguo, tondũ nani no anga ndakĩrĩ kuo githĩ ti gũgĩkinyĩra ndakinyĩrire, tondũ nĩ nyendaga mũno kũboro Gĩkũyũ ngathiĩ ngĩkĩhonjagia arĩa mena hau kabere nĩgetha nani arĩa mena thutha ngamera ngameraga. Na hihi ta rĩngĩ harĩ andũ ta rĩngĩ mokaga magataũkwo marĩtwa maya na njĩra ciao enyewe ũrĩa gũtariguo. Nĩ mataũragwo tondũ kwĩ rĩmwe ndonete mũndũ ũngĩ harĩ ũguo rĩtwa hetagwo atĩa, erwo hetagwo Ituramĩro na nĩ kũrorire makĩigua nĩ rĩtwa ĩni makĩigua nĩ rĩtwa boni mũno tondũ matirĩ maigua rĩtwa ta rĩrĩkũ. Atumia moragia mũrĩmo ũrĩa nĩ ũrĩkũ rĩrĩa merirwo ũguo na matiacokirie ũndũ ũngĩ tondũ manyitirwo gũta no ma nĩ atĩ rĩtiarĩ na njĩra njũru tondũ nĩ mĩro yaturagĩrwo. Niĩ ona niĩ rĩrĩa njũkire ndaigua itũra rĩu Ituramĩro rĩ, nyambire gwĩciria ũndũ ũngĩ tondũ ndirikanire ndĩ mũnini rĩrĩa ndakũraga rĩ, na rĩngĩ nĩ ndathiaga ũguo ngakora nĩ njikarire ũru. Cũcũ ngaigua anjĩra we nawe tiga gũikara ũturamĩte nĩ njikarire ũru. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrĩa rĩambire gũka. Rĩu rĩtiakĩrĩ ũguo, rĩu rĩtĩrĩtwo ona ũguo, rĩu rĩarĩ rĩa rĩrĩ rĩa mĩro yaturagĩrwo ho, nĩkĩo hetirwo ũguo Ituramĩro, harĩa haturagĩrwo mĩro. Na nĩndagũtarĩria mĩro nĩ tũhiũ twarĩ twa Gĩkũyũ twa Gĩkũyũ na nĩ twenjaga ngwacĩ. Mĩro ĩno rĩ yaturagwo na kĩ tũgatuĩka tũhiũ, nĩ mĩtĩ kana nĩ ndũ? Tĩri ũyũ wagĩragwo ikamba, gũkũ gũtiarĩ tĩri ũcio, wathiaga ũkagĩrwo kamba, woka wagĩrwo ikamba ũgatukanio na tĩri wa gũkũ. He kĩbĩrĩrĩki kĩrĩa gĩathondekagwo gĩa gũcina, gĩgagĩthiũrũrũkio gĩkĩrĩtwo makara, gĩkaruta mwaki nginya ũgatunĩha, tĩri ũcio ũgacinwo nginya ũkeka atĩa, ũcio nĩ gũkĩrĩra metagwo aturi arĩa mamenyaga wĩra ũcio. Ti andũ othe mamenyaga, na andũ arĩa mamenyaga ona ũrĩa wamenyire ũrĩa warĩ hau ũcio wĩtagwo Kamau Kanyi ndaimire onetie mũndũ tondũ atumaga ehingĩrĩte, harĩa atonya agĩthiĩ gũtuma athiaga akehingĩra kũu thĩinĩ, ndonirie mũndũ ona mũrũ wa nyina tondũ me haha gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua, mageragia kũũria ũrĩa gwekagwo matiũĩ. Aturage wiki. Yani nĩ andũ arĩa marĩ rĩrĩ matiendaga wathi wao ũmenyeke nĩ mũndũ ũngĩ, maimĩte magera no tĩri ũcio wagĩragwo ikamba. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Francis Gĩtaũ wa Chege na wa Kamati, na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ nĩrĩo njiarĩirwo ngakũra na ngakĩrererwo kuo. Na ha ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩtagwo Gaturia Maru, kũringana na history ĩrĩa twakorire na guka, tũtaragĩrio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire itũra rĩrĩ rĩnĩmwo kana rĩtwo Gaturia Maru, nĩ tondũ matukũ ma tene nĩ gwakoragwo na mbara ya ndũrĩrĩ, na Gĩkũyũ nĩ kĩarũaga mũno na Maathai, tondũ Maathai citiarĩ kũnene mũno nĩ gũtindĩkwo igĩtindĩkĩtwo nĩ Gĩkũyũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mbara yathiĩ ĩgacaca, nĩ matindĩkagĩrĩrio mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ Maathai, na makarehwo kuma kũrĩa, no makinya haha itũra rĩrĩ karũĩ kena haha kĩanda, nĩko getanĩtio nĩ itũra rĩrĩ getagwo Gaturia Maru. Mbara yacaca mũno na magonda nĩ maturagia maru makahoya, na marĩkia kũhoya mbara ĩgathira na makahotana. Rĩu tũgakĩrwo itũra rĩrĩ rĩetirwo Gaturia Maru nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo maturagia maru mahoe nĩgetha mbara ĩkorwo, nĩgetha mbara ĩthire, na ona thutha ũcio twanakĩigua andũ managĩturia maru thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũhĩtũkĩra itũra rĩrĩ maũndũ manene magagĩkĩka. Ũguo rĩatuirwo ũguo kũhĩtũkĩra ũhoro ũcio wa gũturia maru na kũhoya. Hena itũra rĩngĩ twatarĩrio rĩtagwo Kanyua Heho, na kũringana na niĩ ũrĩa ndanyita itũra rĩu rĩ, kũnyua heho nĩ kũndũ hihi kwĩna heho kana kũu nakuo gwetirwo Kanyua Heho? Kũringana na ũrĩa tũiguaga narĩo itũra rĩa Kanyua Heho, kwĩ version igĩrĩ. Gũkĩrĩ andũ maigaga itũra rĩa Kanyua Heho, ũngĩrĩrora mwena ũrĩa rĩrĩ nĩkuo rũhuho rumaga, na nĩ gũkĩrĩ andũ maigaga hihi nĩ heho yanagĩkorwo ĩ nyingĩ mũno itũra rĩu, kũringana na ũngĩrĩrora rĩ itũra rĩ thĩ ũguo rũhuho ruoka nĩ rũgũaga kuo. No nĩ kũrĩ history ĩngĩ ya atĩ nĩ kũrĩ mũthuri waikaraga itũra rĩu na kũrĩa mũthia harĩa rĩthiĩte gũthirĩrĩkĩra, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ watũraga itũra rĩu, na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa rĩrĩa etagwo Kanyua Heho. Rĩu tũgakĩigua rĩetanirio na mũthuri ũcio watũraga hau e nyika, etagwo twĩragwo etagwo Kanyua Heho. Rĩu nĩ kũrĩ version igĩrĩ ya gũkorwo nĩ itũra rĩ thĩ, na tũrĩtaga itũra rĩa gĩtuamba kĩa mboco theri. Nĩ kuga ũrĩmi nĩ mwega, ũngĩthiĩ ndũrĩko ĩyo ya itũra rĩu nĩ itũra ithaka mũno, ũrĩmi nĩ mũthaka, gwĩ gĩtuamba. Rĩu gũgakĩrwo nĩkĩo gwetagwo kanyua heho. Na rĩu version ĩyo ĩngĩ nĩ ya gũkorwo he mũndũ waikaraga itũra rĩu, tondũ gũkũ matũra maya maingĩ nĩ manĩmĩtwo kũringana na andũ arĩa mamatũra mamatũraga. Ĩĩ. Wow, asante sana, nĩndacokia ngatho mũno. Thank you very much. Yes, nĩ ũndũ wa gũgĩtũtarĩria. Ĩĩ. Tuma na wendo mũnene mũno wa kũmenya matũra maya matuirwo ũguo nĩkĩ. Ĩĩ. Thank you very much. Ndĩreciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene na ithuĩ tũgĩkorete magĩtwo ũguo. Ĩĩ. Na nĩ mũiganĩrĩte na ũguo gũkoragwo ũgĩtwo? Nĩ tũiganĩrĩte onokorwo nĩ mathiaga makabatithio tũrĩtwa tũngĩ tũtatũkenagia. Rĩu no Tũrĩkũ ũguo? Tũrĩkũ tũtamũkenagia? Rĩu kũigua rĩmwe gũgĩtwo Kosovo, gwĩ Kosovo A, Kosovo B, namo rĩu marĩtwa mau metanĩtwo kũringana na discipline ya itũra rĩrĩ. Ũngĩigua kwerwo Kosovo A nĩ gaturia maru. Ũngĩigua kwerwo ũhoro wa Kosovo B nĩ kanyua heho. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte metanio ũguo rĩu nĩ mahinda maya. Tondũ ũngĩgeria wĩ misbehave wĩ matũra mau. For example andũ arĩa manyuaga njohi makarumana, nĩ kũrĩ discipline na nĩ kũrĩ andũ arĩa maigaga discipline. Na ndĩgĩũkaga wega. Rĩu ĩgakĩhananio na mabũrũri mau metagwo Kosovo. Mau ma Kosovo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow, asante sana. Thank you very much. Asante. Hena itũra rĩngĩ rĩna haha rũgongo ndaigua rĩretwo Kanyua Heho. Kanyua Heho. Kanyua Heho rĩ, nĩ itũra rĩrĩ rĩ mwena ũyũ na nĩ heho nyingĩ ona thaa ici ũngĩigua ũraigua kĩ? Heho. Na kwĩna riũa. Na akiuma kũ? Kanyua Heho. Ona thaa ici ũraigua atĩa? Wona ona thara nĩ ĩreka atĩa? Na nĩ kũrĩ heho ĩyo nyingĩ. Heho ndũikũrũke ũguo nĩgetha tondũ rĩrĩ kũngĩhandwo macani na gũkũ gũtingĩhandwo macani rĩ, kwĩna heho nyingĩ. Koguo nĩ ta kuga matũra maya mothe mena marĩtwa tũraigua bani bani matuirwo nĩ ũndũ wa situation na maũndũ ya ũrĩa gũkũhana. Nĩ maraika mbaini. He itũra rĩngĩ nderwo rĩtagwo Ituramĩro. Ituramĩro? Then Ituramĩro rĩ, he mahinda ndaikaraga kũu, no kũringana na arĩa maikaraga kũu rĩ, kwarĩ na maũndũ matiganĩte marĩa itegũtinda. Marĩkũ ũguo? Hutia o hanini. Ũngĩhota gũtaũra Ituramĩro nĩ kuga atĩa? Ituramĩro. Itũra rĩraturama. Yo traumatize. Gũturama. Rĩraturama. Kũringana na ũrĩa njũĩ gũturama nĩ gũikara mateng'ũ. Ũguo rĩu nĩ taguo ũrenda gũtarĩria. Nake he maũndũ mangĩ atangĩhota gwĩka atĩa? Gũtarĩria na kinyi. No he mũndũ wandarĩria njĩra atĩrĩrĩ, ituramĩro rĩrĩ rĩ, he mĩro yaturagwo. Yaturagĩrwo kũndũ kũndũ gũkũ itũra rĩu rĩ hau kĩanda rĩtagwo Ituramĩro. Itũra rĩrĩa rĩ kĩanda mwena ũyũ rĩ, rĩtagwo Kahata. Nĩkĩ kĩahataga nakuo kũu? Nakuo rĩ, kũu ũngĩthiĩ rĩ, maũndũ matiganĩte. Na kwĩ maũndũ matiganĩte rĩ, Kahata umagaraga nĩguo ũkinye Ituramĩro. Ũguo rĩ, Kahata rĩ, hena thabarĩ ũngĩumire na mbeca mwena ũyũ, ũngĩumire na mbeca mwena ũyũ rĩ, ndũkinya mwena ũrĩa ũngĩ. Ciathiragĩra kũu Kahata? Gatagatĩ-inĩ. Haya, na rĩu ngũrie rĩ, andũ moyagĩrĩra atĩa marĩtwa maya makoragwo gũkũ? Tondũ ta rĩu niĩ ndĩ ta mũgeni rĩ, kũigua itũra rĩa Gaturia Maru, Ituramĩro, he kĩndũ kĩroka thĩinĩ wa meciria makwa. Inyuĩ ta rĩu we Wanjĩra wĩ mũciarĩrwo wa gũkũ, wĩ mũrererwo wa gũkũ, na wakorwo itũra rĩrĩ rĩgĩtwo ũguo. Nĩkĩ mwĩciragia atĩa ũhoro wĩgiĩ marĩtwa maya na matũra maya? Rĩu marĩtwa maya kũmenjera rĩ, nĩ maritũ mũno tondũ rĩrĩ, arĩa mamakorire rĩ, nĩo mangĩnjerete makĩria. Kĩra kĩ? Rĩu thaa ici rĩ, kwĩ metumi ndigi magũrũ. Rĩu metumi ndigi magũrũ yugĩte atĩa? Nĩkĩo nĩ Gĩkũyũ? Metumi ndigi magũrũ. Ĩyo ĩ Mũrang'a. Ĩyo ĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Na rĩu kũrĩa rĩ, metumi ndigi magũrũ rĩ, angĩkorwo ndũhoete kĩrĩra rĩ, yaugaga atĩrĩrĩ, andũ mathiaga kũnyua njohi na kũu yarĩ ĩtarĩ njega, makoherwo ha? Makohererwo ndigi magũrũ. Ũguo ona mũndũ ũcio eharĩrwo rĩ, ainũkĩria ũ? Mũtumia. Ainũkĩria mũka. Rĩu ũguo rĩ, angĩinũkĩria mũka rĩ, makiuga metagwo kĩ? Metumi ndigi magũrũ. Oh, nĩ ndanyita rĩu. Sawa, nĩ ndacokia ngatho. Na ndiramenya kana hena hihi ta rĩngĩ matũra mangĩ tũtanakorwo tũkĩgweta. Matũra nĩ maingĩ. Onaguo gwĩkagwo ũguo, o ũndũ wĩna ihinda rĩa. Ĩ Wandutu, nĩ Wandutu kana nĩ Mandutu? Wandutu rĩ, he mũthuri wetagwo Wandutu kũrĩa. Etagwo wa ndutu nĩkĩ? Nĩ ndutu kwa hihi kwarĩ nacio? Kwanakorwo nacio gũkũ nyingĩ kwanja ikarĩa andũ mũno, no history of Oh, koguo itũra rĩu narĩo rĩgĩtwo wa ndutu nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio warĩ hau. Kana no ta ũrĩa ũthiaga ũkaigua harĩa hetagwo ha ng'ania, ta rĩngĩ mũthuri ũcio rĩu ũrakĩgetagwo wa ndutu. Rĩu itũra rĩu rĩkamenyekana nĩ hihi nĩ kwa wa ndutu kũu. Rĩu Okay. ta harĩa hetagwo Gatukũ, no ti gũtukĩrĩrwo atukĩrĩirwo. Aca. No nĩ rĩtwa rĩake rĩanyitithanio na Wow. Naguo kũrĩa gũgĩtwo Kosovo, nĩ ũkũrĩtie kĩũria ta kĩu no ndũnahota gũcokia kũria. Niĩ ndĩrakũhe anja nyingĩ. Tondũ he hĩndĩ gwatũraga na mbara, nĩkĩo gwĩtagwo Kosovo. Kosovo nĩkĩ? Kosovo, Kosovo rĩ, gũtirĩ bũrũri wĩtagwo Kosovo watũraga na mbara. So that is the story of. Yeah. Wow, he gũkũ Gatũndũ mwĩrĩri toguo ũrakĩigua kwĩna marĩtwa matiganĩte, na o toguo ũrakĩigua agĩtũtarĩria nĩ atĩ marĩtwa maya makoragwo makĩheo kana matũra maya makoragwo makĩheo marĩtwa maya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa mekĩkaga gũkũ kana ona marĩa makoragwo kuo nginya kwa ihinda rĩrĩ. Ta rĩu nĩ wakĩigua itũra ta rĩrĩa rĩa haha thutha witũ hena Kanyua heho. Kanyua heho, Gaturia maru, toro nĩ mũtĩ wainamĩire harĩa ũguo, but nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwenjera kĩrĩra kĩingĩ kĩgiĩ matũra maya ma gũkũ Gatũndũ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa matũra maya magĩkoragwo makĩheo marĩtwa kũringana na maũndũ ũrĩa magĩthiaga na mbere. Wow, nĩ ndakena mũno baba witũ, na nĩ ngũcera gũkũ, nĩ ndaigua wĩna kĩrĩra, na nĩ ngũcera gũkũ tondũ nĩ nyendete ũgĩkũyũ mũno mũno. Twaranĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ ũgĩkũyũ. Ĩni. Rĩrĩa ũkenda gwĩka ũguo nĩ ũgeka ũguo rĩrĩa ũkenda kũmenya wega. Ta rĩu gatatũ handũ tũgatũngana na athuri harĩa ũguo hakwa hau ũguo nyũmba-inĩ, na hakorwo harĩa athuri mathaa ma kĩhwaĩ-inĩ ũguo thaa kĩrĩa. Rĩu ũngĩũka hau ũke ũgũkũria maũndũ mothe marĩa ũkwenda, ũkaneo mũthuri ũcio mũgaikara thĩ nake agũtarĩria, ũrĩa ũngĩ ningĩ ũroria ũrĩa ũtoĩ, tũgakũneo ũngĩ ũrĩa ũĩ ũcio, nginya ũtige weka atĩ mũthenya wa kaigana wa gatatũ okay. Na hatigakorwo hakĩrĩo mbũri, ĩĩ ti mbũri tũkarĩa, no kũhurũka ũguo, no nĩ hakanyuo gacoda. Ta handũ tũgakorwo tũkĩaria tũmĩario, no ti mbũri ti kĩama tũraruta. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩũka, hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na thahu, hatirĩ na thĩna tondũ hatirĩ igongona rĩrekwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũteithĩka we. Na athuri ta hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ megũkorwo moĩ rĩ, nĩ tũkorwo tũmerĩte mbere, we ũkwaria mwena mũna, we ũkwaria mwena mũna, rĩu angĩkorwo nĩ arũbamu ng'ima ũiyũrie. Na ũkue kĩndũ kĩa bata. Nĩguo nĩguo. Thengiũ mũno. Nĩ ndĩrendaga gũkorwo ngĩmenya matũra maya njiguaga kwĩna itũra rĩretwo ũũ, rĩrĩa rĩngĩ rĩretwo, ngaigua matũra mau nĩ marakorwo makĩngia mũno, ngenda kũmenya gĩtũmi kĩamo gũkorwo No rĩu rĩtwa no rĩu gwĩtwo harĩa gwĩtwo Wandutu. Wandutu ti kĩndũ kĩarĩ ho. Wandutu wetirwo Wandutu nĩ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wambire gwaka mburoti ĩyo etagwo Mwaũra wa Wandutu, na akĩrĩ 1974 mburoti ĩrĩa ya harĩa nĩguo yakirwo. Rĩu rĩtwa andĩkire Wandu SM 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 Wandutu. Rĩu andĩka ũguo nĩ wamenya andũ othe maigaga ha Wandutu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu. Ũguo ti ndutu ciarĩ kuo. Ũguo rĩu hau nĩ Gaturia Maru. Ĩyo no part ya Gaturia Maru. Mahetire Wandutu nĩ ũndũ wa ũrĩa wakire mburoti mbe, tondũ ũrĩa haha twĩtaga ha Gatukũ, tondũ nĩwe wakire mbere. Tondũ rĩu ithe wake etagwo Wandutu. Wow, nĩ ngatho mũno. Itũra tũrerwo rĩtagwo Cura. Rĩu Cura nĩ kwaya. Nĩ gũka hĩndĩ ĩyo woka rĩ, nĩngakuonera megũgũtarĩria wega. Handũ ha mũndũ egerererie. Haya, nĩ ngatho mũno mwĩroreri ũcio etagwo mũthuri. Niĩ njĩtagwo John Mbuthia wa Ndotono. John Mbuthia, nake nĩ agĩkorwo agĩtũhengera kana agĩtũtarĩria woni wake wĩgiĩ itũra rĩa Gaturia Maru na itũra rĩa Kanyua Heho, na o mũndũ akĩrĩ na woni wake kũringana na hihi ũrĩa agĩkorire gũgĩtwo, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo akĩheo rĩrĩa agĩkoragwo agĩgĩkũra. Na ngũmenyithia no gũthiĩ na mbere na gũkĩhumbũra ona matũra mangĩ, tũkorwo tũkĩmenya gĩtũmi kĩnene kĩamo gũkorwo makĩheo marĩtwa matiganĩte. Nĩkĩo kĩo niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, tũthiĩ na mbere na kwĩrorera kũrĩa ũguo gwa Gĩkũyũ Flavor Media.